na tuka coalition na cia maingi kota kuna no twaga ukotu na candidate presidential leka gwire twaga ukotu na kagwi gaitu gagukua kura citu. Let me tell you, muthondekate kura mugakuirwo ni brokers ati itwaro kuria mere gutuka president ntoka negotiate nao ndera kumwirwo kindu kia mbere andu a methi na kubira tutu nini ndi ukabira ni tukabira tutu nini kindu kia mbere mangitonya ni kuhura mugikuyu na mukarenjini. Inyo mwana tongoria gikuyu inyo kajini mwana tongoria matiga komena agenda gakorwo ri mwetu gutharia indu cia gikuyu na cia sendo itikahutio acha taru mwiku na uti mundu ikinya ku no indo citu ila cia Rift Valley Nakuru County Kenya ngima Mombasa Lamu na kuria kungi. Let me tell you, mwana nginya thina watu na Lamu tuna thina wa muthemba uriku maundu mau tuti address tu address yo kaundu kanini tu kura cia kirima kiama gia kirima. We are not seeing far ati utonga witu kuri uri andu itu kuria mari na kabila ici ciothe cietereire kungigia ngahe kidogo moka mambirie kuruti indo citu mikawa itu migunda itu biashara citu igoro ciothe ithire. That's how they are going. So we must have something kiama gä gukorwo ikiona atiriri ni turaunganisha andu othe a Kenya na indo citu ituike protected no tugutwika ati mundu handu atukue na da protect ucio ni protection yake na kabagi na ka protection gake protection ya gikuyu kiria ki diaspora nikio kinene no tonga othe ni kuori. Kana imagine na Kakamega ndathiite othe ni kuo handu ngikoma hega no mugikuyu kamukawa kega muno wathii kuna kungi gitari nyumba ciothe cia ngoroba Nairobi mwarekereria ni undu wori mwanyu Nairobi mwarekereria nyumba cianyu ciothe andu a Nyeri andu a Murang'a andu a Kiambu nyumba ciothe na indo ciothe utonga wanyu wa Nairobi wina kiruta 70% utonga wanyu utonga ucio wothe mwanengera mundu ungi taru murane negotiate na aria mari ku thirikari ni yo ikuya gacunguri ni magaririe na gutiahotekekire riu thikiririai kura citu tuhure hamwe indo cia ntigatwike ni muwe nginya kwi nyumba nginya umuthi ta ciarihwo kuma 27 iti ciarihwo andu matonyire kwina TV nyumba kwina indo ciothe nyumba magitonya thiini nginya umuthi itungirenga rocio racema na kuwa kirumara nginya kiruma thirikari ino ri indo citu ni kurihwo ni karihwo ringi nyumba citu ni karihwo cia ukombora ni tugaka ringi mutiirore aria turorete he kwenda ithabu riega turorete handu aceke muno very narrow. Yes tekajuga atiriri wanga ciugeria raririe na andu ingi ODM ya mathi makiaragia itie na usalama wa Kenya. Icio ni incitement marekate marenda gwika na incitement icio ri ona thirikari ino tuhatiriirie kana ona uria kuhana no twende thayu nginya tukinye constitution yugite 2027 tondu ona ni marauga atiriri wenyewe acio ODM ona Ruto nda gukinya 2027 ngarigo ni kumuraga kana ni thirikari amamenyete kugarura iria 82 iragarurire ni iria iri kumaenda gutumira na jo yatumirwo ri ithuĩ no tugatigo tugicokia nguo tugatigo twina thina muno. Ni magirire kumenya kindu kimwe ati bathire mahetwo thirikari yothe matonya magathukia na thirikari yothe matonya Kibaki moire ite cia gikuyu thirikari yothe matonya ona matonya ya KANU moire gite gia Kamuthu na ite citu icio moire ya Moi magitonya uguo ya Kibaki magitonya uguo makwa ite citu mundu ta marekeire ite no Uhuru ni we no maroire ite tucio mucoke ni gukaigwa kaundu gakuga ati mundu akiuga ati he ikura ndamure 13% yena ciori ekite atia ni kwenda kwenda andu ODM mahe thirikari no giteo itekumitetetera tondu mahairwo bathi iyo na mamenye atiriri ucangiri ucio makorogo mena guo handu hothe ri ona mara mako inange ugikorwo menyerete gukorwo winake no akohe discount koguo ri no mayo discount magikara mena thayo mwega no ti makoma na mundu magacoka makamuhura makamute rucio to heo discount wagite mbeca